tuona ciana ciake ciothe agokaga magathaka nake no wendi wa Ngai urakinyire hau tondu matuko ma mundu wothe ni magire wa mbere kwamba gucokia ngatho kuri arata akwa othe na tondu wega umaga na mucie nyambirire Ngai wa iguru uria wikaga connection Ngai uteithanagia abe amukire uguci tondu he muthuri murata wakwa haha muno ona ndimutenguraga ndimutaga mwarimu ila baba Asira koragwo kinyumiriria na kanjira ndi muini munene wa itura riri na ngarigwo niki baba Asira aranjira wera kurathimaga muno toni ujikagira hinya na tugathima gogora ni thia magokora maria mangi na ngakora baba Asira MC ndugu tu papasi MC munene muno guku itura ritu matura maya na brother mweri haria na nimanyumagiriria muno makanjira wehe hinya guku gwitu ni kumite kindu Ngai wa muoyo amurathime ni kunyitirira muci uyu kumaria baba witu eherire na ria baba ari murwaru Asira ni wanjiraga tuthondeke barabara eno turirari njuru biu nigetha baba angikagwo ni gutwarwo thibitari ngari ikahota kumira kuria rugongo urirai andu a itura riri turuhiru wega ni marutite wira mwega gwikamitira ari guku andu megutwo fita tikuri ari fita ni kuria gutego tutonaga wa kiruku tuno watwikire muthana mutigwithia bize muno muraitia ndo kamera no mwere kidogo mumugwithirie muno fita kuria undu gwitwo omena guku mautini ini andu mekaga wega magabanga wira magacoka magathie magaikara naku magabanga wira riku uria fita no budu to kuria na kamero ara mararicha mani kundu guku mahura iruhi rwega ni marutite wira mwega muno kinjumura kamiti yothe ari marari guku tondu ni mureyui na baba wa kanini imwita mujesi uyu ria baba igire ni twatwikire baba itu ni athie ngari yake niyo yokire ciarigicanaga na yakwa na kwari mbura nene muno Ngai arokurathima baba witu ni tondu wa kunyitagira itura riri na niwe mundu wa mbere kunguma na kanjira ndute wira akinyandika nduthi na riria ndaregire kuruta wira wega akivuta Thank baba no atumire ngi hakiri ngimenya kwandikwo tuciaro ndi hangi Ngai arokurathima anjirie cokia gatuthi gakwa haha no tutikumenana na kejereke tuohorane tondu no waga kunjathikira baba itu Ngai arokurathima muno awamiri ada wamwe wamiri atari ngari ni nie aturaga heaga wira tukagiana muno kanjira ni kunginya kimende na igana ngamore mami itu ni gutokinya kimende twendie kaga kanengera yeite na kanjira no tugutonga wiyumiriria ndathi gwetha amiri witu Ngai aromurathima no tumuri andu ingi ndingihota kumugweta na maritwa wa John na aria angi na my brother haria Kimani baba mukuru kuri muthuri aruhiru wega cirece baba mukuru nikurete mundu gwitwo Muigai nitumwendete muno na ndirire family no itu ndambe riu ni thwe majenzi tweherie maundu maria mamaithe riu twanjie kwibanga ithwe bari ya mucuna akoi bari ya mucuna rugama mucuna ni mbari nene muno na ni ndogu twenda twete Joy Kimani ni muthigari na mweta gitio ndegani tuli muthigari family-ini ndamburite muthuri uyu muno ndari andengura ndu witwo Muigai wa nyina John ayo the maturaga matuhete gitio tutire twamenana gitiguo nitwendanite na ageni othe ra mukite Ngai wa mwaro murathima kinya andu akuria gatundu ajeri kwa gukoguo anda muraimire US why ati muibuku maguru aiga okay ahurukie baba witu andu a Nairobi nini kumwira na gitio rugamai kidogo tu rugamai ndathi ndugirire ndu wa matha tumwina maguru niguo murugama ruthi mathiko rugamai mwike andu guo nigetha mama mwangione ndari njitana na kuria na ikura ndaturethi nao ni mwatukuithia mutina rugama John Cena ayo the makiringi biu John Cena my brother murona ha na tutire twa hoiti na meano no wanyandikire wira wa MC Nairobi uyu
akinyita guoko ngero kurathima karori bitu thank you muno John Cena ni aike muno kamagire thoni thank you adonde bitu ko to hano go mutu understand twathigicaginĩ tũrĩ movement kwenda kwĩrora ngina koguo ngero mũrathima mũno ndĩmwendete mũno John Cena ngero mũrathima arĩa mararĩ kamĩtĩ ya Nairobi nĩ matũmĩte igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩhana ũũ mahoro iruhĩrĩ wega Chairman ndakĩrĩ haha Chairman nĩwe MC nĩwe ndereba kila kĩndũ na nĩguo John Cena aroragio ũyũ arĩwe maũndũ ningĩ mothe andũ agĩkũ gwitũ mũrathimwo mamwĩrũrĩra iruhĩrĩ wega baba wacira wĩ mũira tũrarĩragĩra nawe harĩa kũrĩ ũtukũ aranjũragia rĩu gũkũ nĩ gũgokwo ndama mũthuri ũyũ nĩ mũne tũroria hama tũkamba kũ mami aranjĩra tũhũthĩre ĩrĩa ndakwenda maũndũ maingĩ ndĩramwĩra mami gũciara nĩ inyuĩ mũiga Ngai nĩ ekwĩyonania ĩro ũcio ũngĩ okorwo nĩ ũkwenda mũtũrĩre-inĩ mwana waku ũrĩa ũciarĩte ndũĩ nũ ũciarĩte kenagĩrĩra mwana o wothe tondũ ndũĩ mwana ũrĩa ũciarĩte nũ na mwana ũtorĩa nderirwo nĩ baba mwana aciaragwo akahumbĩra njaga ya aciari yake Ngai aromũrathimo nĩ gũka mwahumbĩra baba witũ njaga ko twĩkĩrire hama ici ciothe mwage gũka no tũconoke nĩguo njĩraga mwanake ũyũ wa my brother ũgĩtwo John onake ndoĩ rũciũ agakorwo rĩu kamũra wanyona kenera kĩrathimo gĩakwa tondũ you never know rũciũ wĩu ngero mũrathima kane kama sister getagwo Karo na andũ arĩa wonaga tũgĩteithia andũ na gũkũ ona gwitũ nĩ kũrĩ mathĩna na tũtithira gwĩka atĩa ũyũ nĩ mũini mũnene mũno nĩ njata nene mũno kanjĩtaga mama Karo na nĩ mũini no ti wiki ĩno ĩgakeni nĩ gaka nĩ ka mwathani koguo anita mũrathimwo mũno mama Mwangi njiguire ũkĩmwĩta cibũ nĩ wĩtirie mama nĩ mũtungatĩri mũnene mũno nĩ mũtungatĩri ona kwao family-inĩ nĩwe ũhunjagia na tungatĩri nĩndĩrarutĩra mũtungatĩri ũyũ ndĩramona ũkũnyitana kidogo tondũ mwana wa mũthamaki athikagwo ta na mũthamaki angĩciara mũthamaki abatiĩ gũthikwo ta mũthamaki he mathiko ndorithia wa kĩrũku gũkũ na sorry nĩ kuuga ũguo kana marĩ okuo akĩnjĩra nĩ mathirire kĩũria wa kĩrũku kaĩ magĩthira na ihenya atĩa akĩnjĩra ararĩ mwanake ndararĩ na mũtumia na ciana nĩkĩo mathiko mekire atĩa kũu mathiko ma mũndũ kinyĩtie mĩaka 80 na akwaina that is a retired commando nĩ arũĩ itarũĩte njambata ĩno githĩ ndarũĩte ciana icio ciothe ciaumĩra haha githĩ ti wĩra wa mũthee agaturia maru akaruta igongona rĩgetĩkĩrĩka airĩtu aya othe ũrona haha my sister ũyũ nyendete mũno nĩ mũini no nĩ nyĩmbo ciene ikandũgũ mami itũ ũyũ nĩwe tũrutanaga nake stress maita maingĩ ingĩgua nĩndamboeka o mũciĩ ndwagaga mũndũ ũrĩa mũkianaga wake wana ũyũ nĩ understandaga wana wakwa na mũthuri ũkomete haha harĩa akorire njĩkĩrĩte nguo cia atumia nĩ anjĩtire mũgũrũki no ngĩmwĩra baba nĩ kũhĩta ngĩmwĩra baba wĩna anake atatũ na nĩkĩo ndaiga nyambe ngũtukanie ũhane ta wĩna eri ndekĩra nguo ĩyo twacemania nake maĩ mahiũ onete tarĩ mũgũrũki nĩguo acokire kũmenya nĩ mũrũwe ngĩmwĩra baba tia kũmaka tonya harĩa ũrĩa kanyama ndĩkie kũmabora njũkende baba akĩnjĩra nĩma cama wa ng'ombe baba itũ ararĩ mwaria wa parables aigire cama wa ng'ombe ti ũrĩa igana nĩ kĩrĩa ĩrutaga akĩnjĩra mũriũ we ng'ang'ana tondũ twahĩtanĩirie mũgũnda ũyũ ndigũkũhenia twahĩtanĩirie mũgũnda ũyũ akĩnjĩra ngarĩme ngĩtema ndetema ngĩmwĩra ndĩ na kĩheo gĩake na kĩanjothe kĩheo gĩakwa kũrĩa kĩrĩ ngĩoya nguo ya mami ĩrĩa yarĩ ya mathandũkũ ũguo no nĩ ndagatha Ngai atĩ ũmũthĩ ndĩ na hinya wa gwĩkĩra mami nguo njerũ nguo ya mami yabũthĩire mwĩrĩ na ikuũ
Kimani uyu urona haha no wone arugarite muno ngimukora nake ekirite ta mutumia akinjira kana ni ndire aciari ndeko tondu githomo ni kiaremire ukatu twarane papa cia kinyita guoko na ikuru akinjira njikire indo ingi Kimani akagira na guku ni ndekiragira mu nikuo hawega ngithigina muno ngiuria Kimani kae wikaga atia akinjira ni ire muohere ni ndande kwa hamata Mundu ekagira minyore na aria Bishop Ben ari Bishop Kiengei Ngai murathimo muno arari anyitanire na ithui onake imago oke guku mama wao onake arathi ku muthi turari nake Kimende na njira ni ingioka no tondu ni njuthireirio mwena uria rekerani nyitirire ku kanitha wa JCM ari othe me guku rugamai kanitha witu ari tanwe ine JCM mtu mutio compassion ithu twe guku kanitha ne unyitirire mutungatiri na njira nene muno toni mari kiende ya kuririra ndarira ono JCM chairman Anita muranyitira wega muno koguo na giteo giki kanitha wa JCM wale hothe uri Ngai wa muoyo murathime ndamenya mativi ma mothe no moga kunyona ni ndrono haki koguo ndamenya na kenya ratwirorera Bishop Ben na JCM headquarter murathimwo muno na ndumetagwa Mofam na dama mobile spares kanitha ucio wothe mundu gitwo wathi wera Bishop ni wamwirire uria gwathi agikwira tukurugama ni kurugama nani koguo Ngai wa muoyo murathime inyuothe Ngai aro murathime dino maigita ngehota kuga mutu kendo gamitu muthuri uyu Kimani na unjitikirie tukuhete burari koire Baba tu baba itu kiadogo baba uyu baba jukiririo uyu ucio no anyandikite na ndari theru no makwo baba uyu baba uyu jukiriria muthuri uyu baba uyu ngiriu uyu muthuri uyu one ocio muriga numbekiria miwanu matiramenyekana muthuri mukuona baba itu cio muriganiti nake ndari guku tondu no ambari ya njau uyu guku toni ndanyitania na family yao ngithie mathiko kuri gwitagwo Dabibi ndikani na aruthi me guku amburu kuri twakeire mutumia nikuo twanyitanire na muthuri uyu agioka kinjira kumbe Kinyanya urakagira sister yako na ndigire baba ni akwira njira ogwo wekire ni ihinda riaku na ndoka gukugiria maithori koguo weka wega niwe weika ndina andu aingi muno baba iturathimo muno ndatengeria ni undu wa mathaa hekari tukagege guku getagwo uci nigana moyo uci kanya na kanisa letu nigana moyo uci kanya tukamurona haha ndara kumuteithia undu ndukana mene mundu John Cena ndukana mene mundu ngaruya bitu uci ari mundu tari kiene Kimani amuonaga akanjira iki uhadithiria akanuma no muthi niko kaundege nyaroiga ni akuhikia ndukana mene tondu ndoi rucio rwake tondu ndikwenda kwaria muno ni ndwa kanitha jitikirie itu juge tribute na tribute ya thigari jugwa kihura ithathi mwacimiu garuya rugamo oko he mundu tutimuranite nake Nairobi ni garuya na mundu ndakaragia muno garuya ni afundithitie tabia na kanjikira urume andu maigana twarumana na garuya ari we guku makiuga ni twarumana na garuya ndari kwao tondu ithuĩ tutimenanaga tondu gutio tabataraga ki garuya ni andeithagia muno andu hothe twathie nani ngamenya tiga nderire garuya kaundu garuya akinjira ndwahitiria muno tondu no gakunjira wathi kugamba na kuu ngimwati kwenda kumenyaga ito ndakaiga baba na tu ndugu muno nduke ha mone toka ugethi baba itu ta imagine mheshimiwa mugima okire guku rumwa muono uyu ni thirikari yothe ĩ guku serikali Ngai arakurathima muno garuya tondu nyitanagira na ithui na tutiganagĩria Ngai aramurathima muno sina wekire wega ni wekire wega ni wekate thank you muno garuya bitu
othe ndamutambura inyuothe and my sister ari othe mwe guku nigetha ndikie ndigakiarie muno na Ngai wa mũrathime na muno na my wife Ngai akũrathime ukigenda kunjuraga ngoro maitia muno wa winu koro uyu ni aranjuraga ngoro ndigirikitie wira uyu no anjiraga keep moving ng'ang'ana Ngai ni agũkũrathima na gitio giki jitikiriai inagira baba itu akarira toka kuina baba itu akarira akanjira Ngai agũkũrathima andikio kuku kuina akorino kana mathiri ekufita Pita wa ataka eko. Makofi me anginya karago wa muraya murata wakwa mani akinya korio. Karago ndo mari kana mweno ria. Akorino akorota nyumaro hoine. Ngai agũkũrathima karago. Nimutera karago rutaga. Ithuĩ tunyitirĩire na gatumereria egũkũ korio. Thank you muno karago wa muraya. Ngai wa agũkũrathima nĩ gũtĩa baba witũ na gũka. Niĩ ndĩraigua rĩu ona ngĩire hinya nĩ ũndũ wa kĩgomora ũcio ũngĩ Jeff aratakwa kũrĩa Maramu othe Ngai mũrathima na mĩano egũkũ mũrĩ ingĩ mũno mũheshimiwa ũyũ nĩ mũnaga Citizen ndaigua ngari yake aria egũikaikagio ũguo nĩguo roho wa siasa ũkoragwo ndũrĩithe na nĩ kĩhe kana kũrathima my neighbor. God bless you so much. Njĩtĩkĩriai tondũ wa mathaa nyine rwĩmbo rũrũ Ngai wa mũrathime. Thank you. DJ Mati. Ena